kuri andu amwe mombitwo mari aganu mari mari endi matathiaga na gwika giko kia wendo matekaga na andu aria angi matekaga na atumia meikaga wenyewe mundu akenyita we mwenyewe na kwina airitu na kwina atumia akeika giko kia wendo nikuo gwitagwo kunyonga manki akahuthira gathamuni kana akahuthira tumaguta kana kalotioni kana rimwe umwe aranjirire atiriri ati ahuthagira karatathi ka naironi kara kahuthu akabiririkia na karatathi kau akabiririkia nginya tene gikuyu ni kiari g-string yetagwo mwengu riu nikio gikuyu kiri andu matarenda mwengu ri wohagirwo haha ni kanini ni gaceke gacoka gakoherwo na thutha kana na haha mbere na riu ri kanyamu gaka ri ona ni gatonyaga kiga-ini kia mutumia ndukihiano gutari mutaro riu gatonya hau ri ni gakuaga giko gia kuma na kuria kwa bata munene gakarehe giko na guku kwa bata munini na no kuo gwa giko gia kihiko turauga atiriri na kuria thutha ri njitikiria itu tondu wa githomo na munjitikirie ni undu wa ukuru njuge kwa mai ri ka g-string ni kathiaga gakirita gakua mai kana giko kia mai gakarehe na guku mbere giko kiu gikoragwo na germs mithemba mingi muno ya mbere na niyo riu itwikite chronic in this country kwina epidemic ya Escherichia coli E. coli na yoka na mbere ri inungagia mutumia akanunga number 1 number 2 igatonya na kuu thiini ikarombora kurombora ni gutuma ni inflammation gukahea akagĩa na blocked fallopian tubes akagĩa na mũrimũ wĩtagwo endometritis akagĩa na mũrimũ wĩtagwo vaginitis kana rĩu rĩ akarwara mũno. Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũranyamũkĩra imwe kwa imwe kumagia mũgũnda-inĩ kwa Dr. Ignatius Kibe. Mbere ya tũmũnyitĩte ũgeni nĩ wega ngũgeithie nĩ njĩtwo Ngũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũhana atĩa maica maku makoretwo magĩgũtwara atĩa? Niĩ ndĩ sawa na ndĩ thayũ na maũndũ makwa mothe nĩ mega. Tabarĩra ya mwega wa mwĩrĩ ũkaga nĩgetha ĩgũtare ĩkuonie njĩra na rĩmwe tũgeragia kwaria maũndũ na njĩra ĩrĩa ũkũhota kũnyita na ũkuhĩ na ũhũthũ na njĩra ya gĩkeno gĩa tũte kũhũthahũthia maũndũ kũringana na ũrĩa ũngĩhota gũteithĩka. Ũmũthĩ ũyũ tũka gũcokia ciũria ũkoretwo ũgĩtũria nĩgetha tũkorwo tũgĩgũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩikara ũtũũro mwega maica mega na maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra tondũ kĩu nĩkĩo kĩroto gwitũ ta channel ĩno ya Ngũ Karanja MC gũtigĩra mafans maitũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Subscribe, comment, share and like. Na nigetha nyũmba ĩno itũ ĩtuĩke ya kwararama rĩ tiga gũkira na ũhoro. Angĩkorwo nĩtũgũteithagia rĩ subscribe etha andũ angĩ gũ-subscribe, share this video to many others. Nigetha rĩrĩ tũkahota gũka gũkũ mũthenya wa rũciũ nigetha tũte gũthiĩ na mbere gũtũtungatĩra na njĩra yerekereire. Mbere ya nyitĩte Dr. Ignatius Kibe nĩ wega ngũmenyithie nĩ tũcokeirie ngatho kambuni ya mwanya mũno ĩtagwo Promito Sacco. Promito Sacco nĩ andũ a bata mũno tũnyitanĩire nao nĩgetha tũgũteithĩrĩrie we ũgĩe na gwaku. Tũrarĩria mũndũ wĩna kĩeha handũ na matanya make nĩ gwaka muciĩ no rĩngĩ ndarĩ na mbia kana nacio. Wathi gwa Promito Sacco rĩ marakwĩra nĩ megũkũruta kuma gwa gũkombora magũtware gwaku ũtige gũtuĩka mũkombori ũtuĩke mwene nyũmba. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ ũrabatara gũthiĩ na kĩeya gĩaku na nyũmba ĩrĩa wendaga gwakĩrwo. Wathiĩ gwa Promito rĩ mũkaiguithania mũgatarana mũkerana nĩ mbeca cigana ũna mũkerana atĩrĩrĩ ndĩrĩhaga mbeca cigana ũna o mweri handũ ha kũrĩhaga mbeca ũrĩhaga landlord rĩ ũkarĩhaga Promito oro kahora thutha wa mĩaka igana ũna nyũmba ĩgakorwo yaku. Andũ makoragwo menja ya bũrũri na itanya rĩaku nĩ gũkorwo gĩaka mũciĩ watigĩra wĩra ũcio Promito nĩ megũkũruta na njĩra yerekereire na oro mũthenya nĩ marĩ kũ-update-aga makwĩra tũkinyĩtie haha na tũkinyĩtie haha ũguo. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra namba icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku morie ciũria ya tũtangĩhota gũkoria magũcokerie na njĩra yerekereire nawe ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩikara. Ngĩnyita ũgeni Dr. Ignatius Kibe in the house nĩgetha tũcokerie ciũria tũrabatara gũkorwo tũgĩcokeria ciũria na ũkorwo wĩna kĩũria rĩ twandĩkĩre nĩ tũgũkũrĩria. Karibu sana. Karibu sana daktari. Ndakena muno. Atiriri Ngũgĩ wa Karanja MC. Na ndona wacoka withi. Rĩu mũndũ ndakwĩnjica ikiugo rĩu ndwanjĩrire no nginya ngorwo ndĩna hinya. Ni rĩu tondũ ndahote gũtungata. Rĩu nĩ gũtungata kĩ nĩkĩ ũratungata. Tondũ wĩra nĩ maingĩ rĩu ndĩkĩrĩ o mwithi. Areke ngwĩre.
ukuru uriaga ki onini withi koguo ri wi bange oro riu ni we program ya kwibanga waremwo ni kwibanga ukubangwo ni thina Hey, tukerete bro. Hena andu maraturutire horo wigi kiugo nduri ni kuga atia. By the way, andu makenete maragikena na andu amwe mauga ni kwagana. You know, andu ri ndungimagiria maigyo ria marenda kuga. Tondu riu ri ndungita tha ino ugeti tha aiko ni tha mekaga uguo for some reason andu kiugo kiu kingiugwo gitwo cervix na githunguri ti kwagana no wagita na gikuyu ri ni kwagana riu ngarigwo atiriri tariu na private party ya mutumia ri ungimiuga na githunguri ti kwagana no wamiuga na gikuyu ri ni ndurika ya muthuri ukarigwo riu ri na tini ndagiturire ciugo na wetu gutikiugo withondekeire ni gutire ko manufacture kwa ciugo in fact ruthiomi ndathomithirio atiri ndathomithagio ni mundu hindi mwende high school ngero ruthiomi ruria rwega ri ni ruria ruhiana spring ni rukuraga ni ruyongagirira ni ruiyagwo ciugo tariu githungu nikio gitumaga kiendwo tondu githungu ni guthie gikuyu-ini gikauga thuburia gikauga sufuria gikametuga ki githungu aya ukona riri githweri ukona ni kiraia kiugo gia gikuyu na kio gikuyu ni kia kiugo gia ki gia githweri ukoigwa murango na ndathire kundu wi na guku India ngikora nakuo ri kwi ruthiomi rwitagwo Urdu tauga uguo Urdu niyo origin ya andu aya maragia guku our coast people andu aya mena guku iria-ini Urdu ngikora kigo meza ri ni gia Urdu metha ngikora kigo mbeca ri kwanja no muthi ri the unit of money ya kihindi ri ni pesa ek paisa do paisa pandra paisa ekare guthio morathioma acha niriri ni ruthiomi twageria kwira andu aitu atiriri matikaiguage ta turagana tondu riu ruthiomi ruthia rugikuraga na ruthiomi ni ruthia rugikunderaga na tari ruthiomi rwitu rwa gikuyu ri mutigetikirie rukundere andu mathina mbe na kwaria gikuyu kiria kiho na mamenyerere ona pronunciation ona mwitikire kana syllables kana kwaria gikuyu kiria halisi kiria kiega na niiri ti kwagana ngoragwo ngiagana ciugo ici murenda ciure ri nicio tugucaria tugeithie ndagitari tagwo ndagitari Nyathio Kibe na gwitu ni Murang'a na ndireirwo Murang'a haria Kandara na reke ngwire kou nikuo kihumo kia ugikuyu na koguo nokuo kihumo kia ruthiomi rwa ugikuyu no riu ndagika ino ri twina mwanake ugwitwo Ngugi wa Karanja MC na twi mugunda na twi thika na ungiturora wega urore na guku thutha ri kwina ndimu na kwina marigu na ndamuthaitha mbura yo ira gutire wi kahari utahandaga kahari ni karia acha ti kahari uyu gutire mundu wika mugunda utahanda koguo mbura yo ira muhande marigu muhande ndimu muhande avocado na nie ndamugeithia muno ndamuwishi wega na mbura injira haya umuthi turathi kindu gitagwo quick fire gucokia ciuria cia nduire tuko tukiuria ni utete guci compile ciothe nigetha tuko tukira mathina maria makoretwo mena andu the first question aikoro hena thina tuonete tuko twina ndaika o kiuria ndaika ithatu gya gucokia ni atugeri gucokia ciuria cigana ona aikoro hena mwanake wiriga guturia thimu gutuhurira thimu na gutwandikira kaiga we ni anyongaga manki na aranyonga manki nginya akaringika rucini rurungi agakora anyongi kanyonga nginya akaringika no keraga andu ti othe moi kunyonga maniki ni gwika kunyonga maniki niki yukani ndi tu yo matariria ni tondu weroreri kuri andu amwe mombitwo mari aganu mari mari endi matathiaga na gwika giko kia wendo matekaga na andu aria angi matekaga na atumia meikaga wenyewe mundu akenyita we mwenyewe na kwina airitu na kwina atumia
akeika giko kia wendo nikuo gwitagwo kunyonga manki akahuthira gathamuni kana akahuthira tumaguta kana kalotioni kana rimwe umwe aranjirire atiriri ati ahuthagira karatathi ka naironi ara kahuthu akabiririkia na karatathi kau akabiririkia nginya riu ri ngai ndendete uguo ndabangite uguo karatathi ka naironi akabira riu ukarigwo atiriri na andu niguo maingihire guku ri na wona arikia aikaranga akaigua wendo wa gwika uguo hindi ingi akorwo ni mutumia ri atumia ni manyonga manki muno ona rimwe ona magicindaga arume meguikia twara magathakia ciiga ciao kinya agaita ugakora mutumia ni ekoya kindu gigwitwo irigu ritari riru wega agethakia nario ni ekoya karati agethakia nayo ugakora riu ona machine ni ciokire ona hera indimbo turiraga kuria marigo na karati acha ni cindo iria cigoro muno ungikiria muthuri wene karati na irigo nicio inyue inyue muratwirorera karati nikio irio iria utagirirwo ni kwaga o muthenya ni undu wa beta carotene. It's one of the best foods. Nicio citagwo special nicio irio iria cikoragwo ci njega muno na nikio atumia nacio ri macihuthagira irigo arume ni kuri chemical ikoragwo marigo-ini na nikio marigo by the way nimo irio iria nyingi muno thiini wa thi hatiri party ya thi itari marigo ndathire guthomera na guku kundu gwitagwo Kumasi West Africa Ghana riu kuu kwi marigo maingi iyo niyo tropical rainforest near the alma mater wa University of Science and Technology Kumasi Ghana, now called Kwame Nkrumah University of Science and Technology. Kinya hau uguo tucoke haria tuwa atumia marigo ni maingi kuu ni ona ndaturagio ni marigo na ngai aheanite marigo ni undu uria makorwo meme aya matie guthuka aira mahuthagira marigo matie kumathukia matie guthukia riu marigo ri marathi makiriplaceagwo ni riri ni machine mucaina ri na muthungu ri na muhindi ri makarehe riu ningi machine vibrator riu vibrator rakagamba na north south ya ukona mundu ahuthirire vibrator ukaiga mundu ari bafu no ara riu ni mutino munene muno kuu nikuo kunyonga manki ni gwikenia we mwenyewe kana kuhuthira machine kana kuhuthira indo iria cigwa kuriko-ini kana bedroom ugekenia na maundu maria magirirwo ni gukorwo magikenio ni mundu wa opposite sex kana mundu uria mutahanaine na gwikenia kuu ri ni kugirie ni ngai as a gynecologist why do you think people mara prefer gwika maundu maya niki kiratuma weci andu itumi ni nyingi muno gitumi kia mbere ri anake ni maragia na kindu gitagwo hopelessness agathii uguo akeyona te wike akaga kana agatumira muhiki fea akaria riu gugathii riri mwanake uyu ri akaga gieterero muiritu akaga gieterero ta riu ri njuraga riu ndio mwanake we no ningiritie miaka 20 mingi muno no riri no njakaga nyumba cia makoroba no nguraga migunda theoretically ndirauga ni mutwe wakwa ri ndutigaga ku imagine na mundu ombetwo atiriri ona akirie gukua ri no aragura mahiga na mutwe no aragura riu koguo ni kuga atiriri ndina hope ya rucio nderirwo atiriri na ninguga na githungu unjitikirie tu njuge na githungu na inyu mutwe itikirie tuge na githungu if you lose money and property you can recover if you lose time you cannot recover it. So it is worse than money and property. Time is very, very important. Mahinda, tondu mora maticokaga. If you lose hope, that is your end. Ku andu ani mara gukorwo mena hope ati mundu akaga hope akarigwo ni riri ni etereire ki akaga ageria gwiciria ati akarera ciana ri gugithomithanio ati kurera ciana tari undu munene na twiragwo ni ibuku ria Ngai atiriri ati nyoni cia riera-ini icakaga mbembe kana ni nguru mwene atari akinya ho ihetwo ni Ngai mundu aciaragwo na indo ciake ciothe koguo mwanake agakorwo akiuria atiriri
riu ndingihota gwaka agate hope ya gwaka agate hope ya kugura mugunda ndamongerera hope ndamurathimira hope ya gwaka ya kugura migunda ndamongerera hope ya guciara twana tuingita kuma tutano guthie na mbere ndamongerera mahope mundu andu aya maranyonga mankiri ukumera atia nigetha tuthie kiure kingi matige please mutige kunyonga manki tondu wona wathie na mbere na gwika uguo ri urathie ugatuika riri kunyonga manki ni kwiyenda ni kwiyika aya wona wathie wiyikite uguo ri uthia ugatuika addicted ugatuika ati undu ucio utekite oiguaga kuruta mieu kareo ni mutwe maitho makarira ukaigua riu no ta mundu nyua bangi atari arona bangi ri akenogora riu ni ukona riri rimwona ni anake na me university kana me high school me form 4 na ni hindi ya igerio no ni kwamba gutiga kigerio akauma agatengera kioro akanyonge manki kana akeike ni uru ni mutino muru muno haya hena mundu ranjuririe nguri kiuria atiriri kiuria kingi twarikia kiuria kiu no tutanaima kiuria kiu ni kuri solution kuri andu ta acio no mateithike hihi mahote gutiga kana ni kuri ndawa ungi mahe matige ni kuri riri ni kuri method ni psychosocial medicine psychosocial medicine tukwamba twarie nake etikire mbere ndaya etikire ni aranyonga acoke etikire ni uru na aigue sorry I beg your pardon aigue thuti ya gutiga riu hau no nyingiragira okay good mundu othe no kione ndagitari kiure kiu kingi ni wiriga ku discourage airitu gwikagira g-string g-string what was the reason g-string ya bomere ni ndu ni thruruari kehoi ni thruruari we na ni rekirwo ni airitu no na guku mbere ri gatire na tikarie ni karurigi oguo riu karetwo karurigi kaugo kakoherwo haha tene gikuyu ni kiari g-string yetagwo mwengu riu ni gikuyu kiri andu matarenda mwengu ri wohagirwo haha ni kanini ni gaceke gacoka gakoherwo na thutha kana na haha mbere na riu ri kanyamu gaka ri ona ni gatonyaga kiga-ini kia mutumia ndukihiano gutari mutaro riu gatonya hau ri ni gakuaga giko gia kuma na kuria kwa bata munene gakarehe giko na guku kwa bata munini na no kuo gwa giko gia kihiko turauga atiriri na kuria thutha ri njitikiria itu tondu wa githomo na munjitikirie ni undu wa ukuru njuge kwa mai ri ka g-string ni kathiaga gakirita gakua mai kana giko kia mai gakarehe na guku mbere giko kiu gikoragwo na germs mithemba mingi muno ya mbere na niyo riu itwikite chronic in this country kwina epidemic ya Escherichia coli E. coli na yoka na mbere ri inungagia mutumia akanunga number 1 number 2 igatonya na kuu thiini kurombora ni gutuma ni inflammation gukahea akagĩa na blocked fallopian tubes akagĩa na mũrimũ wĩtagwo endometritis akagĩa na mũrimũ wĩtagwo vaginitis kana rĩu rĩ akarwara mũno ekurwara na rĩngĩ akaga twana nĩ ũndũ g-string nĩ arutire gĩko kĩa mai na nĩkĩo kĩnungaga rĩrĩa ũigua mũtumia akiuga atĩ ena discharge na nĩ ranunga rĩ inungaga ina Escherichia coli E. coli na kwĩna epidemic ya E. coli igatukana na germs ingĩ ĩtagwo Gardnerella igatukana na germs ingĩ ĩtagwo Trichomonas vaginalis igatukana na germs ingĩ ĩtagwo Salmonella na germs ici rĩ ciothe rĩ ikoragwo na kũrĩa njĩra-inĩ ya bata mũnene kwa mai kũu mũndũ angĩruta gĩko kwa mai amarehe na gũkũ mbere rĩ arehe mũrimũ ũtahonagwo arehe mũrimũ mũru arehe mũrimũ terribly resistant to antibiotics. Koguo andu matige gwikira ka g-string. Nie preference tondu my dress my choice. Riu ungi prefer mundu no medically ri is not ti njega nie nyendaga atumia mamenye undu umwe ni encourage atumia gwikira cotton underpants. Komando gwikara komando ni gwikara mundu atari ini agathiaga riu ningi na hau die encourageaga muno whereas nika iria twitaga nika na eno engi mekiraga iguru itagwo biker
itingigiria infection tondu bacteria ni tukuhota kwiyuna tugere ku gatagati-ini no ungigikunика hanini ri ona irio igikunikigirwo gatambaya ona ukini uri nguniko ndugaitike ndugaitike na ndukagwirwo ni ngi koguo ni wega gukunika ti wega guikara komando ni guikara ndithi na ni kuri ndithi na njaga ndithi ni kwaga ini na ni kuri riu ni new style ona guko street ni cia Nairobi urona airitu magithie ni ugukora aingi akorwo no moe nguo ciao na iguru no ukore matire na nika na getire na matire na baika medithi nayo niyo riu guikara komando na riu ri nduika ni fashion tondu ona ndirakioneka andu matirona no riu nie maiga ati mahihie ni wega kuhihia by the way ndigirwa na kiga kiu kia atumia kugia na kariera ka oxygen tondu giakunikwo muno ri ningi riu ningi nikio kinungire na ni discourage riri kuhuthira tissue paper tondu tissue paper nayo ni njoru nigetha ati mundu ndakanunge ri oyaga tissue paper na no tissue paper ni ndu maratathi ma kunganio takataka na nibiriga gutweka rugano kau gothe koguo ungi prefer mundu ekire thuruari cotton na ndagaikare atari ndagaikare atari na thuruari twika ya cotton na ni kuri g-string cia cotton ona cio to njega g-string problem yayo ri ni gucekeha na kuhutia kugira giko na kuria thutha giko kia mai kurehe na guku mbere vagina and urinary tract. Good, thank you for that discouragement. Kire kingi ndagitari ngukuria ri kwina andu merego gutwandikira magatwandikira kiuria na kwina undu koretwo ugithii thiini wa social media na ona thiini wa ona hindi tukona kwibanga no igwa gukirwo ati mundurume ndabati gukorwo akionga mutumia wake kiga giake gia thiri kwina andu maigaga ni wega kana we kuringana nawe ni wega kana ti wega ndui kuonga hatire kindu araruta kiugo kuonga ri kiahota kurehe connotation ya riri ta kuonga iria ta kindu kiroima angikorwo kiundu kiu kirahuthirwo nigetha wongerere nyege kana wongerere wendo kana wongerere excitement kana ni urenda kuhutia riri as many nerves as possible mithia ya nerve cia mutumia nigetha okirio nake muthie rugendo rumwe ri ni ndionaga hena mahitia so atire thina wa gwika uguo atire thina no nawe ri kanua kau gaku umenye kanua ona tagaka gakwa ona takau gaku tariu gakoragwo na bacteria kwanja amoeba nyingi muno ona tariu uguo hiana gakoragwo na amoeba gakoragwo na fungi kanua koguo riu tiki mundu uria tugaga atiriri kinani ri kia mundurume ona mukinyiguo mwenyewe wa kawaida no uria twatugaga wa ndimuteno ri kana wa mutegenye ni hari mutu witagwo mutegenye wi mukinye mwega muno na andu ana haru. So we are here. This is actually a project that Promito started from scratch. They began it last month, and in the next 3 months, they're going to deliver it to its owner. And this is going to be a 4-bedroom maisonette. The owner is not here. He's not supervising fundis. He's not even supervising the construction. Promito do all that for you. And they're going to finance you to do it. This is a great concept, so your plot does not have to lie idle. If you're not going to move into it, why don't you build your own home with money from Promito so you can earn rental income that goes towards paying off Promito, and you end up with a plot, with a home that you can rent or live in. You know, when you're building, these are the most expensive bits. Mawe, ballast, mchanga, kokoto. And that's where you lose money with a lot of fundis. With Promito Sacco, not only are they going to lend you money to build your house, they're going to supervise the entire construction and take care of all the fundis, all the permits, every single letter you need. And they'll deliver your home within 6 months. And all you need is a 30% deposit. They'll finance 70% of it. Do you like what I'm saying? Call 0729 506 506. That's 0729 506 506. And let's add value to your plot
with Promito Sacco Limited. Ogo Ameru na Shumari ni mendete muno. No ngimarora ona Maathai, no ngimarora magego mao ni mega muno. Kuri mundu tatura ona mutegenye ndangithondeka mukinyo wa mutegenye kana wa mutimu kana ndari anungaga kanua ta kioro. Acoke athie na bacteria icio ciake ciretwo amoeba. Athie na bacteria icio ciake iretwo salmonella. Athie na bacteria icio acone mutumia wene kiga amwikire riu ningi bacteria. Koguo no nginya akorwo ni mundu very hygienic. Na hygiene ri ti kindu kigoro. Hygiene to nginya ukorwo na dawa cia magego na andu abana dawa yo na takiri kindu kinene yongagirira. Cumbi mururu na uguo turauga mukinyi na umaga ciringi 15 kana ndimu kana ndimu kumindikiriria ndimu handu ukamehuthira ugathambia kanua gaku akorwo ge gatheru tondu ni kuri andu mari nginya herpes ka virus keho koru muno na kuri atumia mathiaga makarwario ni arume magicunwo arwario ri ukona ona marangi ni ucenjirie wa iromo ciake ciana kianda koguo ri ndinauga ni uru tondu kuri andu mathiaga gukenia atumia ao na rurimi no ti kuonga nigetha arute anything acha ni kuonga nigetha ongerere feelings ongerere mutumia ucio wendo na kuri andu atumia makinyaga climax iria itagwo orgasm ni undu wa gwikwo guo ona kuri andu mahuthagira kiara ona fingering itagwo fingering ri weka ruku kuri andu mahuthagira kiara Ora karire rakena wagweta finger. Fingering ni ndimikondemaga. Aikorwo ndwara ciaku nacio ni njega. Ni thambite wega. Ni urengete ndwara. No ti mundu matuga nake bara. Agaikia ciara ciake na kou na ringi ndui kuriuma. Atiriri. Ithu nducokete kuona ona cioro ici cia public ri. Nducokete kuona cioro cia public ciandikitwo mundu akandika ati Ruto na arandika na mai. Akandika ruthingo-ini ndiga kwa andu uria mahana mundu ni aganu muno ati tondu meiga turi aganu anga ni aganu ndingagwo atiriri na muno na university uguthi wakora atiriri mundu andikite ga sentence kana ka phrase ati Raila is great na arahuthira mai uri goria mundu uyu auma ri acemania nawe githe ndagikugeithagia kuhombora ndagi transfer kiara kiu giake gitia transfer giko so you discourage that ni koguo ri ndirauga ni uru ndiroiga gikuthere mundu uyu akorwo mutheru mundu uyu hindi ciothe andu magathera magethamba moko magethamba ndwara there is nothing wrong with the fingering agikorwo mutumia reke ngwire mutumia ri ni ari part of the clitoris yake ri ni tonyaga na kuu thiini na agikorwo kumuhutia kuu ni gutuma akeneri aigue wega ri ukuhutia atia haria henda kuhutio ri margin spot na haria hetagwo internal side ya clitoris ri ni kiara kinene kiraya gitonyio gicoke kirehwo na haha mbere he kahindi gakoragwo haha mbere getagwo pubic bone na hau thutha wa vagina area ya kugerwo ni kiga kia mundurume na hau thutha ri he handu he nerves nyingi muno ngirinya hagathakio hakabingwo ni gukenwo nake gukiona ni akena ndukufinga mwena umwe ni urakifinga mwena wa left ugathi mwena wa right ugathi top ugacoka bottom ona o magikenaga atiriri tiga andu aya nduri wona mburi igika uguo igicunana ng'ona ng'ombe ona mbarathi ciacemania niki ciikana ni gucunana na itiri cierwo ati gutha hati kindu gicongita riri tari ungiikara thi haha nawe ri we na mutumia waku na ucuguo na mami wanyu na mamaguo ngui nayo yuke ambiririe gwikira giko kiu haha ukarigwo atiriri na itire handabu kana nguku ciambiririe guka ciuke cengeranite kuku o haha riri ciuke cirondanire ho mundu arigagwo ona ndauga
ariu andu aya ni mekumenya uria kiria ngwiroragĩra no nyende kuigua definition yaku ya riri ya what is orgasm. Your definition. Orgasm ni gukinya climax, ni gukinya haria muico, na gikuyu hetagwo gathuru mundu ga gikeno kia kuonana kimwiri. Gathuru mundu ni riria watwara mundu kahora kahora, no ta riri ke an example ya kawaida. Ngari ikiambagiririo na ngi emwe namba emwe igathii igiri igathii ithatu harere irionera riu bara wega ri na ikorwo nayo ni ya piki ri ukamihagika ithano ugathii igana ria 20 riu hindi yo ri nayo iragikene gitwarithio guo gikorwo ni ngari stable turageria kuga atiriri mutumia nake ri ungimutwara wega akinye hau ri akinye gathuru mundu ga gikeno giake ri na makinya gathuru mundu ga gikeno akambiria gwita mami ndiikora na mami akoragwo ari ati ngai ndukunjuraga erenda mundu atirie ati mutumia akeneregenaga muno makionera kimwiri na ngwiciria topic iri ngi tuku discuss nawe tugwika nawe ri tugwika ya how to reach orgasm iyo ni tugwika ni turigika no ni gwenda kurikiriria na kuga atiriri kiga kiu kana ciega icio cia kia mundurume na kia mutumia ri ciaheanirwo ni undu wa itumi igiri gitumi kia mbere ni procreation kana guciarana nigetha ruriri na indo cia Ngai tikana thire procreation kugia ciana nyingi gitumi gia keri kiria giatumire kiga kiu githondekwo ni gikeno ona gikorwo mumenanite atia ona gikorwo mwikanite atia mwatonya na hau gikeno uhoro ucio wothe wa tene ni uthiraga koguo ri uraima mundu gikeno giake niki okay ni tuweka topic ya orgasm very soon na ni tukwambire nayo undu ucio ngi hena ni wahetwo horo wigi wa discharges iria ciumaga thiini wa kiga kia mutumia na kwina mwanake murata wakwa kana muthuri murata wakwa njira ati ni araigua kiga kia mutumia wake ni kiranunga ni so what could be the reason ni kurwara kana ni egwikwo riri ekurutwo kindu twitaga high vaginal swab high vaginal swab ono ngithie rabu itware rabu giatiri ndirenda HVS high vaginal swab he koyo kanyamu takaraga thwaga matu kanyamu kena kababa muico gatonyio kahora very gently gathie gakiritithio na haria ndori-ini gacoke garutwo uru anyui njuge cervix na githungu nigetha asugara gikuyu garutwo ri gathie gekirwo tugaga go streak gekirwo laboratory ga streak wo uguo handu hena culture media ikure giko kiu gikure kaingiri mugukora riri kindu gitagwo oiria ngugwetete protozoans nicio inungaga muno na ikoragwo mai-ini protozoans tumigwete imwe ni trichomonas vaginalis iwe gitumigwete ni gardenerera iwe ni iria cikamuting'oe ihana igago cikamuting'oe they are flagellates nicio gukorana nicio inungaga uru muno na ndagitari ni mwitikirie kunungira ati no atonyie kiara moko make ciara ici ithatu ekirite gloves wega atonyie kiga-ini kia mutumia ahuti abatie na hau uguo hakoragwo na kanyamu kau getagwo clitoris, internal clitoris, acomore anungire tondu riri trichomonas vaginalis ri ndinungaga undu umwe na riu uru anyui the science ndinungaga undu umwe their characteristic ni ingeigua mundu wina trichomonas vaginalis tumitaga tumenyete kumita TV ndikimenyaga ino ni TV agikorwo mundu ena gardenerera nigukwira ino ni gardenerera agikorwo mundu ena Escherichia coli nigukwira ino ni na munungo guo mwenyewe tutari turathie lab tondu kuri ingi tariu ingi itagwo chlamydia ndirutaire kihera na ni koru muno na koneka block fallopian tubes chlamydia trachomitis na ona koneka kosa kana nikarehage riri inflammation kuhia na kuu thiini na nika block fallopian tubes na gatinungaga na tikamata giko giako ri tikimata mundu fati guthi kuona gynecologist wake nigetha hihi amenye thina uria naguo ni indi tikio ndauga atiriri uthie wandikirwo kana witware wikwo high vaginal swab culture and sensitivity good nigetha riu ona wekwo ri kiria gigukurite ri nigikumenyeka nigukumera
na sensitivity nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gũgũcario rĩrĩ nĩ ndawa ĩrĩkũ, nĩ antibiotic ĩrĩkũ, nĩ antifungal ĩrĩkũ, nĩ kĩ tũkũhũthĩra. No ti gũthiĩ kwĩgũrĩra, tigai kwĩgũrĩra indo mũgĩtũndĩkagĩra na kũu thĩinĩ, aca nĩ mũgwĩthũkia. Haya, good. Haya, tũrathiĩ rĩu twatige ciũria igĩrĩ tũrĩthia party ciga ndagĩka ithatũ. Haya, nĩ wĩrĩga kũ discourage ũhoro wĩgiĩ P2? No airitu thikũ ici rĩ mathiaga makoma na mũndũ rĩ agathiĩ akanyua P2 nĩgetha ndagatuĩke pregnant. Hihi waigire P2 ti njega? Ti niĩ ndĩroigire. Ona thirikari ya Kenya Pharmacy and Poisons Board, Dr. Chepkwony na Ministry of Health Clinical Medicine marakĩanĩrĩire na maramĩbani, marauga na rĩu hau I take the credit tondũ ndũĩte nayo mĩaka iko P2 na emergency pills. I take the credit, 100% of the credit. Na nĩ thũkanagia handũ hetagwo hypothalamus, na nĩ thũkanagia fallopian tubes, na nĩ thũkanagia uterus. Emergency pills tiganai nacio, na rĩu ndĩna gĩkeno kĩnene mũno. Ciumia igĩrĩ thiru thirikari ya Kenya ĩrathire magathĩti-inĩ na marendio-inĩ ma TV-inĩ na ĩrauga P2 ndĩkanahũthĩrwo, na mũndũ ũrĩa ũrĩnyitwo akĩendia kana akĩheane ona arũme nĩ oru mũno, mathiaga makuĩte na mũhuko. Wona mũirĩtu amũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ nĩ twakinya hau rĩ ingĩoha nda, nake akamwĩra ĩno bullet. Nĩũĩ nĩkĩ gekaga akĩrĩ kwa boti, gegũthiĩ ka boti kana ka mathaa. Rĩu koguo nĩ wega, nĩ very important. Ndacokeria thirikari ngatho, asante sana, asante sana Pharmacy and Poisons Board, asante sana Ministry of Health nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru atĩ P2 cibanwo na ibanwo completely, na kamwe getagwo atĩ Chinese Herbal Monthly. Okay. Kabanwo pio kaiyũire ndawa ĩtagwo levonorgestrel na nĩ njũru mũno mũno ĩthiaga ĩgathũkia. It is a progestin ĩthondeketwo na chemical ĩngĩ ĩtagwo progesterone ĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ. Tiganai na P2, tiganai na E-pill, tiganai na indo icio nĩ ikũmũthũkia na inine exterminate biũ bũrũri wanyu. Kwanza andũ aya maragia rũthiomi rũrũ njaragia. Haya, thank you. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ. Nĩ tũrehe na mũndũ ũrĩa gũtwandĩkĩra a woman which is atwĩrire menopause na aratwĩrire ena kĩndũ gĩtagwo hot flashes. Hot flashes. What is that? Atĩ hena kĩrugarĩ kĩramũringa ũguo kĩramũringa. Wĩkaga ũguo mũtumia rĩ akĩria on average kũrĩ mokaga mbere na kũrĩ mokaga macereirwo, on average nĩ mĩaka 50-51. Hau nĩho menopause. Na menopause rĩ nĩ gũtiga kuona period, thakame ĩyo ĩgatiga gũcoka gũitĩka, na nĩ hormone icenjanagia. Hormone ĩrĩa ĩtũmaga mũtumia atuĩke na atũre mũtumia ĩtagwo estrogen rĩ ĩgaikũrũka, estrogen ĩgaikũrũka ĩgĩthiĩ kũhutia thĩ rĩ, mũtumia ũcio akaigua kĩrugarĩ rĩrĩa estrogen ĩranyiha. To kĩrugarĩ nĩ kũigua ndarenda ũndũ ũcio, ndarenda kuonana na mũthuri wake, ona akorwo ti mũno rĩ nĩ ya reduce, ndarenda ũrĩa endaga na mĩaka harĩa child bearing ages. Number 2, mũtumia ũyũ rĩ akagĩa na kĩriganĩro kĩngĩ gĩa gĩthemba. Ũkonaga atĩrĩrĩ ona harĩa aigire mũiko wagire na maĩ nĩ matherũkire, ona harĩa aikirie thimũ kĩbeti-inĩ nĩ kĩagire. Tũmĩtaga amnesia, tugaga menopausal amnesia, kũriganĩrwo. Haya, mũtumia ũyũ rĩ nĩ athiaga akambĩrĩria mahĩndĩ make rĩ nĩ ũndũ wa kwaga estrogen ĩno rĩ mahĩndĩ makahũtha, makatuĩka porous, makagĩa tũrimarima. Ũkona mũtumia nĩ athaya, ndarenda gũthiĩ ikundi, ndarenda gũkua maĩ, ndarenda gũkua ngũ, agacoka akagĩa na kĩndũ twĩtaga anxiety. Mũtumia agatuĩka wa bunjoi, aranegenia mũthuri ona hatarĩ gĩtũmi. Tũraria ũhoro wa menopause, aranegenia ciana, arera mwana atĩrĩrĩ na mũthambia indo icio itathirĩte ona second igĩrĩ mwana mũira eharĩrie na githĩ ndiugire indo ithambio. Akanegena ĩyo nĩ anxiety. Rĩu kuma hau rĩ nĩ ũkora mũtumia ũcio nĩ agĩaga na ngoro ĩkahũraga burĩ, dub, akagĩa na takikardia ya gĩthemba, ngoro yake rĩ ĩkahũraga na ndĩrĩ na gĩtũmi. Ũkona mũtumia ũyũ rĩ nĩ ambĩrĩria nĩ agĩa na kaũndũ kangĩ gake tugaga cognition, ndararirikana andũ wega. Macemania na kairitu gaka nĩ ka mwarĩ wa nyina no kararĩ na gũkũ haĩ
na guku central akarora ri akarigo uyu ni wa njirui kana ni njeri kana ni wa njiko ona ni gucemania na andu angi ao ringi a mama we na akageithio ni ate nyina wa njeri ndi mwega muno mutikire ho na mukahitukana akori ume nake ati ucio atugeithia no iyo itagwo cognitive decline akariganirwo nginya ni ona no ariganirwo ni baga mugunda no ariganirwo mariganagirwo muno atumia makinya menopause koguo iyo hot flashes na ringi na ringi ri wahota kuona flashes ni ndui kirugari kihiana ta mundu aingira babu ina mai mahiu kiroima nako kiroima mwiri ni mwiri wothe no muno haria hahotagwo ri ni haha ngingo na manyondo-ini na haha ngata ukona manyondo ri ndiwe uria guthiaga agia na hot flashes ri decline ya estrogen ri igutuma mutumia uyu ona aigue ta aminjirio mai mahiu na ni aremagwo no nginya ona ni athuraga wira ona ndege ne guthiaga thura riri haria ngurubu iria mathiaga ukona ndarenda guthie thiko ici agacoka atumia acio ni undu wa mahindi mao gutuika porous ri ukona angiruga aruge handu kamutaro aruge mwena uri ungi akagotoka kuguru mahindi mao ri ni mathuka osteoporosis riu ugacoka ukona atiriri ni kuri atumia magia karuteru makinya hau menopause ni kuri atumia magia tari kahara njuiri karised njuiri guku miena-ini ri uria ari na macuiri mega ri ukona ni rarised ni racoka na thutha size cia menopause na ni wega inyue marigitari mukamenyaga uguo tondu eguka kwira ati na njokete kugia kimariria na gitaibodi na kumbe ti murwaru riu nao marigitari ni undu ringi ni murimu ucio abana ndirakwira riu ni kuri ndawa itukiheanaga amenois na menopause na ndui ni kuri makemiko tuheanaga nigetha ndagakorwo na hot flashes ndakario ni mutwe ndakone marundurundu ndagathie ngoro yake ndikahure na nigetha ona na guku ni kundurayaga by the way akang'ara nathi kuonana na muthuri wake ri gukang'ara na guteagire desire guku gatagati-ini ni mambaniririo wega auma mukenu ni gwikitwo preparation for a play no giko-ini ri gukang'ara ni undu gutire na estrogen iria iramutuaga mutumia ni turi murugutu cia estrogen ni turi ndawa ona ni turi ga cream ga guthondeka gutige kung'ara muno no riu cream iyo ri nawe huthagirwo ni marigitari maria mogi ti njitikirie kuhuthirwo uguo tondu misuse kana overuse nayo i side effect nyingi muno no riu ni ndue ni tuhotaga guthondeka kega ga gutuma I enjoy ona ena menopause na ni kuri njamu ciitagwo riri primary conjugated estrogens kaheanagwo kamwe ga kumeria na kamwe ga kuhakana guku mutumia agacokia uiritu hanini no ciheanagwo na kimenyerero kinene muno itikamurehere mathina mangi koguo mundu no oke nigetha muonane mundu angiukanie ni ndeithagia mundu gwiciria ni twacokia ciurio ta 10 ni wandindika muno muthi reke tukinye hau uge uhoro tondu hena kaundu kangi ndenda unjire twarikia haya ugo uhoro mutigwo na wega na mumenye mundu angienda kunjariria no ahurire thimu kana ahurire andu aria mangikorwo manginginyira ta Ngugi wa Karanja MC na niguheane namba yakwa no na ngiheanage namba yakwa ri mutikahurage riria ringi ndikiri casualty na ndungimenya koguo wega ri nyandikira SMS andika SMS kwa hii namba 0722 0722 534444 0722 534444 mitandao-ini Dr. Ignatius Kibe, Dr. Ignatius Kibe ona Facebook ona mitandao yothe ni ukungora kuo ringi na ringi ri no wende kunyandikira email address healthimprovement@gmail.com healthimprovement@gmail.com one word na thiko ici ri tondu hena ka project ri nako o guku turi na Ngugi ri ndironeka Thika handu hetagwo Study View building opposite iriganitie na haria ngari cia guthima kongo cioyagirwo haria hetagwo
White Line bus station hakuhĩ na rũthingo rwa stadium ya Thika. Thank you very much. Asante sana. Thank you daktari. God bless you. Ndakena muno, ndakena. Thank you. Na kujerera ndũĩ no ũndũ. No ũndũ. Thank you. Asante sana. Ũcio etagwo Dr. Ignatius Kibe. Nĩo mamwĩtaga Inyathio. Nĩ arĩkia kũmũthikĩrĩria nĩ wakĩigua maũndũ marĩa mothe gũtũharĩrĩirie na ndĩhoka nĩ wathomoroka ũndũ na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya for the love and continued support. Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ njokagĩria ngatho Ngugo wa Karanja MC Partners. Andũ arĩa metĩkagĩra tũnyitani na tũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ũngĩtĩkĩra gũtuĩka ũmwe wa Ngugo wa Karanja Partners, ngwĩraga ũgaikara ũkĩnjaragĩria kũhĩtũkĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0710281552. No nginya tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twana hamwe na ithuĩ no itanarĩkĩrĩrie nĩ wega ngũrikanie atĩ Promito marakwĩra ihinda rĩaku rĩa kwĩgira mũciĩ nĩ rĩrĩ na niĩ ngũtũra ngũinagĩra nginya ũnyite no ũnyite no ũnyite ũnyitĩrĩirie atĩ ũrabatara gũkorwo wĩna kĩeya gĩaku na kwĩna andũ makoretwo makĩnjũria Promito marakwĩra ũrabatara gũkorwo wĩna kĩeya ũkamera maragwakĩra nyũmba ĩhana atĩa wathiĩ kũrĩa rĩ ũkamatarĩria ndenda ĩkorwo ĩhana ũũ ndenda ĩkorwo na kitchen ndenda ĩkorwo na bedroom cigana ũna magakwĩra nyũmba ĩyo cost mbeca cigana ũna ũrĩtũrĩhaga mbeca cigana ũna mweri kahinda kaigana ũna magakũruta gwa gũkombora magagũtwara gwaku handũ ha kũrĩhaga randirondiri ũkarĩha gwĩ gwaku as simple as that. Ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ ũraruci kĩaya nĩ gĩaku na mbeca iria marahũthĩra gwaka nĩ ciao koguo we gũtirĩ kĩndũ ũrate ĩtĩkĩra kũmahũrĩra kũhĩtũkĩra namba iria ciratũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku morie ciũria iria ciothe ũngĩhota gũkũmoria nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũcio. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigire andũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngugo wa Karanja MC, mũmbũi wa mbare ya marigũ. Nĩ thayũ.